Kwira guthiko cia mucini 40 na cia Karani ni irakinyire thutha wake gukorwo akiona marua ma kuonjorithia ma ngungo na kwamukira mbeca kuma kuri Onjoria mwena wa Narok. Undu uyu rubukire hindi ya rũhonge rwa kũhũrana ndawa cia kũrebia rũrambĩrĩirie gũthũrima marua ma irabu mwena uyu kuria maingĩ mamone marua matakinyanĩirie. Kaunti kamicina wa Narok nitete ni augite Kuumana uici ucio thirikari nitete makiria ma ciringi mirioni 4 cia igoti. Unachukua pesa kutoka kwa wananchi, alafu hizo documents maana ziko katika custody yake ndiye anaziweka, anapatia watu kwa njia ambayo ni ya ukora. Nitete ni augite Karani ucio ni arekwirwo ni akoretwo akiana marua ma kuhikania kuria andũ arĩa nginya matagĩrĩire. Wale pia ambao wamepewa leseni ile ya marriage certificates bila kupitia kwa njia ambayo inafaa, maana kuna procedures ya kufanya harusi katika ofisi ya DC. Au pia wale ambao hawajaleta certificates, hizo marriage certificates waziregesha mara moja. Tuko na record, uzuri tuko na record, tuko na the telephone numbers, tunaambia walete kufikia kesho kwa mbele. Kama hawajaleta by tomorrow, by Thursday, Friday tuko na wao. Ihinda-inĩ rĩu nĩoririe Onjoria kuma mwena ũcio meyumĩrie na mandĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria na nigetha Karani ucio hote gukinya igoti-inĩ. Susan Ndung'u ni umwe wa arĩa marutire mbeca kuri Karani uyu akiuga ni arutite makiria ma ciringi 40,000 na riu kirabu giake ni kihingitwo. Nikaja leo nikauliza nipewe hiyo license, nikaambiwa license hatutapewa. Kama mnataka license muende kwa bank, mupewe slip ya bank, mulipe pesa ingine, muje mupewe license ingine. Nona kuhana rogo na tebe ni utetemukana kuri maafitha a thirikari mwena uyu akigurio kunyitikana na ungumania ni ekwirwo makinya mahiu ma kiwatho. Andũ nĩ Kameme TV jitagwo Maina wa Kuria.